Thutha wa kambeni iria cirakĩrĩirie kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ gũkinya mũthia mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, mũingĩ kuma gĩcigo mbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, Garissa township kaunti-inĩ ya Garissa, Ruciu nĩguo matanyĩtwo gũkarika irebe-inĩ nĩguo gũtuithania nĩa mekũihũria mathenya maya. Gĩcigo-inĩ gĩa Kandara ahũranĩri anana nĩo magakorwo makĩng'ethanĩra, arĩ nĩ hamwe na Chege wa Njogu na wa kĩama kĩa UDA, Kĩbirũ PMG Junior wa Usawa kwa wote, Samuel Kioi wa New Democrats, Titus Joe wa Ford Asili gatagati kangĩ, kamiti ya IBC ikiuga nĩ ĩrĩkĩrĩirie meharĩrĩria mothe. Tuko na 394 officers in the 197 polling stations. So we have two armed officers per polling station. We have 20 at the talent center. And this time round we have arranged in such a way that we will have an officer in charge of every polling center. Things are stable, and I hope with the help of the IEBC we are going to deliver a very fair, free and credible election. Ahũranĩri atandatũ nĩo maratanya kũihũria ithenya rĩa Aden Duale ta mũmbunge wa Garissa township, Abdi Faisal Amin wa kĩama kĩa ODM, amwe na Mohamed Barudeko wa UDA, arĩa amwe a arĩa magakorwo kĩgeri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, ahũranĩri atandatũ nĩo maranyotera gĩturwa kĩa ũseneta, arĩ nĩ hamwe na William Kisang wa kĩama kĩa UDA, Timothy Tanui wa New Democrats, Jerotich Sei wa Safina gatagati kangĩ. Mathenya maya meyumĩririe thutha wa Alice Wahome, Aden Duale na Kipchumba Murkomen kwamũrwo ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta thirikari-inĩ ya President William Ruto mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.